Gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe ataramu a ũgima wa mwĩrĩ na anyiti itemi angĩ nĩkuo thirikari nene na cia kaunti ciũrĩtio citigagĩrĩre mathibitarĩ marĩ na thakame ya kũigana gũtangĩkĩra atumia makĩheo ciana. 40 to 60% of deaths due to postpartum hemorrhage is due to lack of blood or inaccessibility of blood, especially when you go to the remote areas. Yes, blood could be available in the region, in the satellites, but they are not available in the level 3 and level 4 hospitals. Na kuona ikuũ nyingĩ iria cionekaga atumia makĩheo ciana ciumanaga na kura mũno na mũtumia akaga gũtangĩkĩrwo na ihenya na thakame, ataramu aya morĩtie thirikari ĩgĩe na mĩbango ya gũkoragwo na thebu cia thakame mathibitarĩ-inĩ mothe kũrĩa atumia marahererwo ciana. We are moving away from transfusing whole blood to transfusing what the patient requires. If it is red cells, we give red cells. If it is platelets, platelets, and if it is plasma, we give the fresh frozen plasma. Kũringana na ataramu aya, o harĩ atumia 10 aritũ, ana nginya 6 nĩ makoragwo na ũnyihu wa thakame mwĩrĩ-inĩ na atumia 4 harĩ 10 nĩo makuaga kumana na ũnyihu ũyũ wa thakame thutha wao kũgĩa ciana. How many women will sit in the ward and are pouring in blood and we can't even access from our blood transfusion unit? Ndagĩtarĩ Ann Kĩhara oho agĩtara atumia mekĩrĩre mĩrĩre mĩega nĩguo kũgacĩrithia ũgima wao wa mwĩrĩ, gũkũ naguo mũingĩ ũkĩũrio wĩrutagĩre ũheani-inĩ wa thakame nĩguo kũhonokia arwaru arĩa marĩ hatĩka-inĩ. So we need to start really thinking the quality of our food system that we serve on the plate. And I come from an agricultural land where most women will sell whatever they grow and eat this ugali sukuma mix, even when she's pregnant. Thĩna wa wagi wa thakame kũrĩ atumia, ataramu aya no mawohithanĩtie na mathĩna mangĩ ta kura mũno hĩndĩ ya kahinda ka mweri, mĩrimũ ta fibroids na endometriosis gatagatĩ-inĩ ka ĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.